Thirikari nĩ yamũkĩrĩte makaya ma aikaria mutitu wa Mau igũrũ rĩgiĩ kĩgirĩko gĩa ciana ciao kĩmathomo nduko nini thutha wa kũingĩrwo nĩ kĩhĩngĩca gĩa kũrĩa ciana ciao ikorora, na nĩ ũndũ wa ũguo kũgerera komishona wa Nakuru Erastus Mbui, thirikari nĩ ĩteanĩire ikinya rĩa kũhinga cukuru 15 mutito-inĩ ũyũ nginyagia rĩrĩa arutwo makarĩkia kĩgeranio. Kwani saa hii tunaongeaje saa hii? Na wanataka kufukuza sisi. Napenda kuambia serikali tumepigia kura na hatuna nini. Jambo lingine tunasema shamba ni letu. Sasa tunaenda hapa saa hii watoto hii unaona ni wangu. I doubt you have heard of any incidents where somebody has been forced to move outside the forest. People are just moving on their own, and our teams are just patrolling just to ensure that there are no incidents. Itua rĩrĩ rĩhete mweke ũngĩ arĩa matarebangĩte kũingĩra thama-inĩ ĩno, amu gũtirĩ mũndũ ũkwamũrithio kĩa hinya nginyagia rĩrĩa arutwo aya makarĩkia kĩgeranio kĩao. Ngucanio gatagatĩ-inĩ ka maabitha kũmenyerera mĩtitũ na ateti nĩ ciĩyumĩrĩtie, kũrĩa Mumbunge wa Emurua Dikirr Yohana Ng'eno na MCA wa Lemekenyu Jefferson Lagat maikitio ngono gũkĩrĩkana nĩ macogire ngũĩ ũteti-inĩ wa thama ĩno na gũthararia mũtaratara wa gũthamia aikari. MCA wa Ilimotiok Samuel Kirui Kositani onake nĩ ikĩtio ngono. Atatũ aya matwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Narok kwandĩkithia ndũmĩrĩri-inĩ wa wabici ya DCI. Kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire ihinda rĩa thikũ 60 kũrera maikaraga Mau gũthama, o mũthenya barabara-inĩ ũratũngana na bamĩrĩ ititikĩte mbĩgĩga, gĩko kĩrĩa rũhonge rwa kũmenyerera mũtitũ rugĩte nĩ gĩkũrigĩrĩria ngũĩ. Topiko jiatari na kama letama umesema hivyo mutatutoa na Maasai tukoreti hata kama wakipsikiza. Asante sana. Matura ma Olenguruoni na Tendwek nĩ kuo thama ĩno ĩnyitĩte thing'a na gĩkĩro, ona gũtuĩka kũguthũkio kũgetha irio kuuma mĩgũnda-inĩ nĩ mũhĩnga mũnene arĩa marĩmĩte irio ta mboga, waru na mboco makĩritũhĩrwo nĩ thama ĩno. Sijui kama hii serikali tuko nayo hapa leo ni serikali ya Kenya ama ni serikali nyingine. Sasa mimi nashangaa. Sasa wa Kenya wameteseka na wameteseka kweli. Tumeteseka na tumezidi kuteseka na hatutaki kuteseka tena. Hii tunataka ikuwe siku ya mwisho. Tuambiwe Kenya tutafanyiwa, tutasaidiwa, tuishi kwa usalama. Ona kũrĩ ũguo mwena ũngĩ aikari no marakaĩra mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thama ĩno, makiuga nĩ kĩha kuona atĩ mũhanĩrĩro na ũteti wa mwaka wa 2017 na magĩcuka mĩtĩ gũtirĩ mũndũ wa magagagia hĩndĩ ĩyo, makiuga ona taito 1962 iria maugĩte maheirwo nĩ irĩ na ũtheri. Hatujui kama Mheshimiwa Rais alikuwa anatudanganya kutuambia hapa ni mashamba, kutuambia ndio hii mashule, kutuambia hapa ni settlement, kutuambia ndio ile cutline. So tunaomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta a break his silence. Topiko naye anasema tuondoke, anasema ni msituni. Leo aliona hapa ni msituni. Na wakati imewekwa cutline huko hakukuweko. Anaongeaje? Hakuona. Makiria ma maabitha a borithi 4,000 kuma honge itiganĩte nĩ manyagĩtio mũtitũ-inĩ ũyũ kũiga ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.